Komisheni ya ithurano bũrũri-inĩ yugĩte wondi ciothe 1450 nĩ ikanyita itemi mĩhang'o-inĩ ya kwandĩkithia aikia a kura erũ. Ndũmĩrĩri-inĩ mũtambo-inĩ wa Twitter, IEBC yugĩte ndeto ĩno yumanĩte na wagi wa macira megiĩ ithurano marĩa mahotomirie mĩhang'o ĩno wondi-inĩ imwe mwaka mũthiru hamwe na gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩambaa kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũrĩa wothe ũtarĩ na kura etĩkĩre kwĩyumĩria mweri icio IEBC ĩtangathĩte mweri 17 nĩgetha mwĩyumĩrie kwa ũingĩ. Wandĩkithia wa aikia a kura erũ ũtanyĩtwo kwambĩrĩria tarĩki 17 mweri tũrĩ. Aikari a Kĩambaa matigĩtwo nja ikereka-inĩ rĩa mbere tondũ kwarĩ na cira wahandĩtwo wa gũtetia ũhotani wa John Njũgũna Wanjikũ gĩthurano-inĩ kĩnini, na tondũ rĩu maũndũ macio nĩ mahĩtũku, nĩ marakũngũĩra nĩ kuona mweke wa kũimbaimbia rĩnjĩcita gĩcigo-inĩ kĩao kĩa ũmbunge. Aikari a itũra rĩngĩ arĩa matigirwo nja hĩndĩ ya wandĩkithania ũrĩa wĩrĩga nĩ wondi ya Kĩagũ, arĩa hĩndĩ ĩyo meharagĩrĩria kũrika gĩthurano-inĩ kĩnini kĩa mweri wa Dithemba, na kũringana na watho IEBC ndĩngĩtabania wandĩkithania wa aikia a kura kũndũ kwĩna cira ũratetia maumĩrĩra ma gĩthurano kana kwĩna gĩthurano kĩnini. IEBC ĩtanyĩte kwandĩkithia aikia a kura erũ makĩria ma mirioni 4 kũmahe mweke gũkanyita itemi gĩthurano-inĩ kĩnene gĩa tarĩki 9 mweri wa kanana mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.